Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wa Marago situshangilie wageni wetu. Amen. Haleluya. Asante, asante. Asante. Nataka tuanze programu yetu ya siku ya leo. Tuko hapa kwa ajili ya watoto wetu. Anayeongoza ibada ya siku ya leo naitwa Bishop Gerard Kamau, mchungaji kiongozi wa kanisa letu la Full Gospel Oranga South District. Ndiposa niko hapa kwa heshima ya mheshimiwa wetu Mary wa Maua ili niongoze ibada ya siku ya leo. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kupata hii nafasi. Kwa sababu ya wakati nikataka tuombe ili tuingie katika program ya siku ya leo na Bwana atatubariki. Wacha tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu yu mwema. Asante kwa sababu ya siku ya leo ambayo tulikuwa tumetarajia. Asante Bwana kwa sababu ya wageni wetu ambao Bwana tulikuwa tumewagojea. Bwana pokea sifa na shukrani. Tunapoanza ibada ya siku ya leo, tunaomba Roho Mtakatifu utuongoze na uwe pamoja nasi. Jambo lolote ambalo tutalifanya, wacha Bwana tulifanya kulingana na mapenzi yako. Asante Bwana kwa sababu hii program iko mikononi mwako na tunaamini ya kwamba Bwana utatubariki na ututende mema. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. No ndihoetwe ndinyihitie muno mwitikire tutwarithie program twi hamwe. Twina program ya kanitha, pia twina program tukuhe muheshimiwa witu nake nigetha akimitwarithie na ni njui ni gutwika wega. Kwa hivyo ninawaomba ya kwamba tuweze kutulia tukiwa kwa pamoja katika jina la Yesu. Nitapea tu mtu mmoja alafu ni mwarike yule ambaye ata program, yule ambaye atatukaribisha, Aris Modia. Tumpe nafasi, niombe apewe microphone, atuongoze, atukaribishe mahali hapa Gakoigo. Wathani agocwo. Bwana asifiwe. Nikayo wega ndu wa mwathani. Gwithena kana gikeno ritwara mwathani no muhakare kwa atia. Nigocwo titawa Aris wa Modia. Ni mwiri wa Jesu ni ahonokanagia tondu nie ni ahonoketie na akanduria ndina thayo na kirio kia mwico wa matu-ini. Ucamba uria ngoragwo naguo thiini wa ngoro yakwa ni kumenya ati numirire njamba iri urume ona kungigia thina kana gikeno, mwathani ni agirio kugoca mahinda-ini me mothe. Nikwenda kumwira karibu sana thiini wa itura riri ritu ria Gakoigo. Ndi muikari wa Gakoigo, tuma kanitha wa ACK uri haha tauni, na koguo ngimunyita ugeni ndiramunyita ugeni ta mundu wi gwake nyumba. Mwigue muiganire ni itura riendete andu, ni itura ri thayu na wendani muingi. Yesu na mungiroro go ni mukona thayu rokoragwo guku Gakoigo. Atongoria aitu kuma ucio munene na muheshimiwa witu wa Maua utuonagia wendo munene muno na nima mutumia ari goro. Mutumia ni wa goro. No wega atumia ruo tongeruga turoiguaga mukonyo githe tiguo. Na ni maito witu akoragwo na tha icio ciothe tondu ni cia tongoria na cio tumia. Tiguo. Ngai agwike wega na akurathime. Uhoro wa gutwitira mugathe agaka guku nima weigwe wi mucii ni tukwendete muno makiri ni hagotake kunengera ngoro citu citome ta ibuku. Koguo wi hau uri weigwe wi haria wagiriire na handu witikirikite. Tungigia na mabata maitu ma mwiri ithuĩ aya ngimwitikire na nyihite muno na twitikire tuhuthire mucii o uria uhana githe tiguo. Githe mundu naikaraga ukiora kuhana ithuothe tuhuthire haria kanyumba karia ke haria na waya angi atongoria tondu no andu ta ithuĩ mwitikire muhuthire kanyumba kangi kena haria na ringi muguka mugakora twararamirio. Ngai wa mwĩtĩkĩra na mũrathime. Amen. Tupigie mama yetu makofi mazuri. Amen. Kwa hivyo nataka tuingie kwenye program ya siku ya leo. Tunaye yule ambaye atatuongoza kutoka hapo, tusikie neno. Alafu tukisikia neno tupatie mama wetu mheshimiwa peleke program mpaka tumalizie. Si ndio? Retiguo.
nigetha tumuhe kamweke kega atuonie ageni muthe turaigua wega muno kana andu amara mutikenete. Amen. Tuliaradhime muno ni tondu wa Ngai. Tunaye mzee wetu wa kanisa ambaye atatuongoza program ya siku ya leo dakika chache, alafu tuingie kwenye kipindi cha neno dakika chache, tumpatie mheshimiwa wetu atutongorie kuma hau. Tunaye Daktari Sharago, yeye ndiye atatuongoza kutoka hapo, tumpigie makofi. Thank you very much, my bishop. All protocol observed. Nini ndaheo kamweke gaka ndigwa ikite muno njitagwo Dr. Sami Charago gwitũ kũrĩa Sabasaba kũrĩa mheshimiwa witũ wa Maua oimĩte na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ nĩ atũmire ngoro yakwa imenyane na ũhoro ũrĩa ũgatũma ngoro yakwa ĩtũranie na Mwathani thutha wa maũndũ mothe gũthira. Na ngoragwo the elder kanitha-inĩ wa Full Gospel Churches of Kenya rungu rwa Bishop Gerard Kamau ũcio ũgũtũtongoragia. Rĩu ndikwenda kuoya mathaa mũno nĩ tondũ nĩ ngwenda tũkorwo na kahinda ga tũkuhĩrĩrie Ngai tondũ Ngai nĩwe hinya witũ, Ngai nĩwe ũteithio witũ, Ngai nĩwe ũhoti witũ, nĩwe ũtũmagĩrĩria na nĩ wega rĩu tũkuhĩrĩirie mũno Mwathani nĩ tondũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũmĩrĩria. Ũguo ndagĩka icio nini tũgũkorwo rĩu twatonya kĩbindi-inĩ gĩa kanitha nĩ ngũhoya meciria maku na ngoro yaku citonye nĩgetha tũkĩnyitanĩre na bamĩrĩ tũkĩmomĩrĩria ona tũkĩraga Ngai oke nĩ tondũ nĩwe hinya witũ na ũteithio witũ. Ũguo njũrĩtwo nĩ kwĩnyihia kũnene nĩ ngwenda kũmwĩhoya inyuothe mwĩtĩkĩre tũrũgame nĩgetha nakĩo gĩkundi kĩrĩa gĩtũtongoragia na kũgoca Mwathani gĩtũtongorie na nyĩmbo igĩrĩ kana ithatũ cingĩhĩte mũno nĩgetha tũkĩgoce Ngai na tũgĩthiĩ na mbere. Ũguo nĩ ndamwĩhoya ndĩnyihĩtie ĩtĩkĩrai tũkũrũgama nĩgetha tũgoce Ngai. Gĩkundi kĩa praise and worship kamweke rĩu nĩ kanyu. Okay, tupige makofi na ili tuweze kumsifu Bwana.